twahingia kirekaniro kiria twarekanire na Mr. Ben turari gwaka meme muthenya ungi na Mr. Jage na akirira Mr. Ben ni uka kuhingia kiriko kiria eraniire ni undu wa andu a mai mahiu riu nani ndirakira Jage tongirio PA wake no turagiteithania maundu maingi ndikumurekia no nginya njoke nake ndimwakirishe ni tondu riri twakirigwo kata kiria arata riu no mokirigwo Jagiri okirie rio iki ndimunyitire njira ndamurehe na ni ndoiga andu acio a mai mahiu ano matuike akwagirwo ni muturire ni tondu tikwenda kwao no maundu marahanikire na ni twi macio tutingimuria maingi tomeke kana kwenda kwa Ngai ngirikia Ben nigukwera kinyire o hau he andu aya ndawa biu ingire mwiri no mahe ndawa ere yagirire ni tondu njire ogerete ni njira mana kihoto amen ciana icio othe ni ciaku na ni kuri ingi iguka nyingi ni kiria nguhoya mahande mbegu ya wega na mbegu ya gutura tondu kuri mari o guku maratuhanda mbegu itaramenyaga ni cia muthemba uriku matenda kumenya tukaimirira ku mara kumenya tukatahake ka tukagaya ki ni ngukuhoya o uguo itirio maguta macio ni Ngai uthi na mbe na kumahe horo wama na wana mburi kiria kwene mirene rari ya kwene amen yaima nja ya mihaka mirane yo ima tutikadirire mehia tondu andu aya nio makoria wira uria kumarutira kira makagaya muci wake amatuine we otanjui ndicenjetie ritwa we unjui ndicenjetie ritwa njitagwo David Mugo kana ngetwo Kamugo ria mtaa na no ngiruta maira maingi guku na guku ni tondu ngikiruta wira wa supply na construction na kou kwa maundu macio megi wonjoria njuikaine Kamukam Limited ni gukinyia hau na kiria ngukete na kio nigetha sindikize muratoi wakwa na ni ngukwete ciringi 5,000 nigetha no andu cimatuike akwagirwo ni muturire amen pigia Kamugo makofi mazuri ndungocoko haha oe 5,000 kwa hivyo hiyo familia Mai Mahiu John Jage ametimiza ahadi yake wapi Kevo umuthi tondu Jage akenetio ni twikaga gutiri undu rehire Jage guku araugire we areho guku ni kuona amami ao mundu akiinuka na kamuntu to ni amenyaga kamuntu kau ni ahonokerio magana maigana riu Jage uguthie hare uheane mutu ucio gukenetie yurugame hare na wandu aya angi murugame tuoe kirathimo nigetha aya moya mutu makoima mainukite amen mubo o mundu metu igana keturie kanitha gathira tukaumania guku kuigwo kiganda praise the name of the Lord aya ni atumia abazu akanitha uyu heno ndugutigite Jage hari nguriganirwo riu kanitha ino ri ya JCM kuma umuthi ndirenda ngorwo ndi member wa amen Njoroge James haria member makinyite riu njikire next na undumire membership namba yakwa na ndutage wira kanitha-ini ino ta member wa kanitha amen no kiamurira athuri wira ukanyamurira the part of this wazee na ndugeke uguo wina guoya na ndui na nganja wira wa Ngai nguruta kihinyio itena thina itena guoya itegwitigira tondu Ngai ndathimite thank you urajerire andu tigetie urajerie we no uramba guka arafu family ona family yakwa irithomaga guku ona mutumia nake gutuika member na rumagirire mitaratara ya kanitha no ria guthiaga ona ciana ibuate njira uyu guku ni kuo Ngai arathimira andu ake na guku ni kuo kwina utheri na guku ni kuo kwina njira na guku ni kuo kwina uhoro uria wa ma amen tumpigie makofi anjirire Friday niĩ nĩ ndĩrambĩrĩria Sunday wengi mutumia wakwa na ciana ciakwa na omeke atia ungikona kĩhonoko-inĩ ndĩragucĩrĩria andũ wĩna thĩna praise the name of the Lord no githĩ ndinaha ngaiga wĩra-inĩ ta ũyũ Ngai akareka ngahotana nĩ nyambĩtie kũhotana watu wote wasimame tuchukue baraka sasa angalia mwenzako mshike mkono mwere gutire mubira na tuumerio 10 mwangalie vizuri mwere gutire mubira
na tuumerio thaa 10 murie twahotha na twaheana ri murie he undu uikaire mwire ndeithia nginya ndihote murore mwire ndeithia nginya ngehota mwire kundeithia ti gukuhuthira ni gukuguceria kirathimo mwire we paraparia ni urona ta nguona nari waru tu akwira atia. Praise the name of the Lord. Mwire ihinda riakwa ria kihari kinyaga thaa ici ndamenya ni gutigana turatigana mwire no gikeno giakwa ni giki ni ati tutiganaga wina Ngai na ngacemania nawe wina Ngai mwire gikeno giakwa ni ati no ngacemania nawe wi muoyo tondu we ndugukua gikuo gia tene mwire ni urangaritio ni mai no riu ni wagia githima giaku ndina mwihoko kiumia giukite ngwataniro cia gatagati nie ni ngakuona na maitho maya makwa mwire thii ugathereme nie ni ngwendete mwire na tondu ndwitikagia ni ngwendete tondu hihi wendaga nguonie na mbeca na wakeri ndaga mbeca wendaga nguhimbirio riu mwire muratatigwo woro na ndukaigue uru ngoro twatigana mbere ti ngoro muratatigwo woro Ngai enda netorionana Ngai enda netorionana ringi twatigana mbere ti ngoro muratatigwo woro. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Naguo wega nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩu na hingo ciothe tene ona tene ciana cia Ngai iria eĩtĩire agethurĩra akarĩithia na akainukia iyũkiai kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha iyũkiai kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkũmũtũria na thayũ o nginya tukonana ringi kĩrathimo kĩa Ngai kĩromumĩrĩria wega-inĩ ona kĩmumĩrĩrie waria-inĩ thiei mugathereme thiei mukone ũtugi wa Ngai na mwarĩrwo nĩ ũthiũ wake kĩrathimo kĩa Ngai kĩroikara hamwe na inyuĩ nĩgetha kĩgirie mũrware ona kana mũcemanie na mbĩrĩra kĩrathimo gĩkĩ kĩrotũma mũgakinya mĩaka yanyu ya ũkũrũ o ta ũrĩa eranĩire iyũkiai kĩrathimo gĩa gũtherema mũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ ona mũrĩ mabũrũri ma na nja kuria guothe muriumagirira umagirirai waria-ini mwarikia moko manyu thi Jehova arwetekera mukoima na kindu moko manyu marwekirwo urugari wa guciarithania ona kugia na faida mawira-ini maria mwikaga kiria mwendagia Jehova arwetekera gitikirike kigurwo kiria muheanaga Ngai aroreka gitikirike kioywo na kuria muri Ngai arwetekera mahiu manyu ona migunda yanyu imumerie magetha o ma kuigana gethai ona kwagea riua na kwagea muiyuro Ngai aromuteithia mutikaridanio iyukiai kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene twarana nani Ngai wakwa ukinyie mũciĩ twarana